Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ bodi ya arigitani KMPBD nĩ yathaganĩtie ũrĩa gũkũgathĩkwo watho wa kũiganania mĩrĩhĩre ya mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe, ũgĩtuĩka atĩ thibitarĩ ici nĩ iregũmĩra harĩ kũrĩha motungata mamo na kuongerera thogora. Rĩu nakĩo kĩama kĩa arigitani kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa bodi ĩyo nĩ kĩyumĩrĩtie na kũnyitanĩra na mathibitarĩ maya gĩkĩmatetera, makĩendekithia arigitani aya merĩhagĩrie motungata kũringana na ũrĩa mararigita. If you want a specialist to fully attend to you, you must pay that specialist the amount of money that is commensurate with the cost of their training and with the market price for that specialist. Ihinda-inĩ rĩrĩ kĩama gĩkĩ nĩkĩorotete kambuni cia insurance nĩ wĩgucia wa kũrĩhaga mathibitarĩ maya marĩa Akenya meyandĩkithĩtie rungu rwacio, cikĩgwatio nĩcio ciracũngĩrĩria mathibitarĩ macio kũrĩhagia motungata thogora wa igũrũ. Wewe kama mwana Kenya umeshalipa premium kwa insurance, wewe umeshaenda huduma, umeshatibiwa na daktari ama na hospitali, lakini insurance haijalipa miaka miwili. Rĩu gĩkiuria kũgathĩkwo mĩtaratara ya ũrĩa honge cia kũrĩhia marĩhi ma ũrigiti ibatiĩ gũkorwo na ũtaramu wa ũgima wa mwĩrĩ na gũikũrũkia marĩhi ma Kenya nginyagia gĩcunjĩ kĩa 20%. Vile madaktari walisema fee ipungue by 20%, premium ambayo Wakenya wanalipa pia iende chini by 20%. Maheani ta thikũ 30 makorwo marĩhĩtwo ciringi milioni 700 iria matarĩ marĩho nĩ honge cia kũrĩhia kĩgĩna kĩa marĩhi ma thibitarĩ. We have seen recently the Cuban doctors were brought. How much are they being paid? 800,000. That is the cost of a specialist. If you pay a specialist that amount of money, they will stay in any hospital you want them to stay. Kamĩtĩ ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ yaheirwo nginya mĩeri 6 nĩ bodi ya arigitani gũkorwo ĩheanĩte riboti ya marĩhi marĩa Akenya mabatiĩ kũrĩhio nĩ thibitarĩ cia andũ kĩũmbe. Mwĩhoko wa gĩathĩ gĩa ciama ici cierĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa ũratũgĩrio mũno nĩ thirikari nene nĩ wakinyĩra Akenya othe na njĩra ĩgwete. Ngĩribotera Inooro TV kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kimani.